na thutha agicoka ku na mbere I can imagine giko kiria arakurutira riu na thutha riu akiwarehe na mbere ningi ni acoka na mbere we ni urware mirimu itahana nie ngikinya handu ngina ringi ndathia thibitari kuheana mirimu iria itariho ndetagirira hindi iria umagara ngathie thibitari ici cia thirikari ngathie ngamahe mirimu iria itariho ngaheo ndawa nona riu hare ndihota kuga ni muthuri ukomire na nie riu ndakinyeire kumera ndi giko kireruta uguo ngaheo ndawa ngoka nganyua nona ndakinyire handu giko kiria gigitiga kuma tondu nona nake ni atiga gukoma nani na thutha kiambiria gukoma nani na mbere tondu obviously ndamenya ni gwa cucu ndicoka kuu ni ndaumire ngioka tugiikara uguo ngiona ni acenjia tuikarite ri